Ngai wega waku niĩ mwana waku Ngereria kĩrathimo niĩ mwana waku Ngeicĩnjia rĩtwa na mũtũrĩre wakwa Gĩtagwo mũndũ mũrathime mwana wa Ngai Ngai wega waku niĩ mwana waku Ngereria kĩrathimo niĩ mwana waku Ngeicĩnjia rĩtwa na mũtũrĩre wakwa Gĩtagwo mũndũ mũrathime mwana No, bien. Kada mo no. Dio ko boyo ko. Ta ku ya so ko ni ko. Ito raji ni ya mo. Bien. Dida jira. Dida jira. Bien. Ito bi raji. Di. Ko mo ani ta ko na ko ni. Ya ko na. Siti. Ya da me wa ki maka. Kada wa no. Ina mo ta ki tu go ke ka je ko ni. Go hana tu gini dah. Semua tiga kemana? Go, tiga kiri na ya. Ini drama ti. Ora tapia. Neto akahikaniti. Akaikio. Mwetu wako awira. Na rura makani ndwa. Ura makani ndwa ko tawe dawe. Unikute kora theka. Wewe urathekio niki? Ndio ndatheka ate neto aki. Ara rotiri oki ate. We nayo makagio ni iroto. Unatiga kumakio. Ndĩrerirwo nĩ mũndũ maronĩkanire manyitanĩte na gũkũ makanyitana andũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia mamtiga kwaria ũguo tondũ maũndũ marĩa ndĩrona nyũmba ĩyo marĩkũ ũrĩa marebehave ũramakio nĩkĩ rĩu kau akĩrĩ kaũndũ korimũ ũroka kũnjĩra haha arogerio ũguo mũirĩtu ũcio wa wĩra atĩ njigũ nĩ agarũrũkĩte atĩ agatuĩka mũtumia niĩ ngo ndĩ mwaki na ũrakĩmakio nĩkĩ Ucio na tindu wa gukumakia ati ndukuria mwana ndukuongithia ta bongithie mwana tiru nginya mwana ndekuonga tondu anga gutire mundu ungihika gwaku waigua ongithia mwana na ndukamakio ni kindu waigua ndukamakio ni kindu ti mundu ngiuga ati ni arahikania hau tindi ukimaka ni ngukuonera tugwika sawa mama ucio mutumia ti kindu gicagi ni kwari na kindu getagwo nge ate ndu nge ikunyita kare kanini muno Oguo. Ka. Tire kendo hau. Ko ndige kumaka. Makio niki. Ni sawa mama. Mugio ni tondu tunini niki kiu riu. Ikio kiurite uguo mundu na mundu ndakigeithanagia kuhitukira. To chini ya maji. Na ibarua gukiaga ma. No heda kana kundu goda gukuru. Ukuru he mundu ungenagia sister yako. Wakimwandikire wira. Beti ndakora ni agenagia muno. Ti hawira na ti hawira. Ukuru he muiritu nyerete ni beti. Ati kumwenda. Ndutige ngoro. Kiwendo kia ngoro. Ti ate ni wendo uyu wakiri ngoro. Riu niki ninge babiri gwathi atia. Indukire na mama. We abu tigana. Ndukoja ndenda kuhikia beti. Ati? Ndenda kuhikia beti. We. Eni. Uhikia beti my sister. Beti ya sister ndenda kumuhikia. Ugie na atumia eri. Kawagithaka. Beti ndako beti no tigo ugura uga we haha riu. Ena ndako ya meri ndatu. Mwathani. Network. Wamaka. Riu tamenya ni ugutuma ata witu thuki. Urenda guthukiria my sister muturire wake. Atauga ati. Matamenya ni ugutuma riu tuhingicane na. Ti kumuthukiria. Yeni. Kegujiri to na mbere kumuthukiri ka kumuthondekera muturire. Riu urauga ati riu ni ndaraki kunyi. Riu angikone agia ndari. Riu withikiriria ngoro. Urenda kumutera. Turera ndako. Tano gaga kurura itura riri. Ndirakenagio ni kina no nginya nogore maguru. Watiga mwana na uriu. Mena shuwe. Niguo gekariri. Gakakuririra. Gagojariria uru. Ni kwanza ndirakwira ndina stress. Ti andu uriu ninge. Ndirarotire. Na ngurie wina manwonire network mena beti. Ndamuonire maya makwa meri. Nwe ona wewe muhahe. We muhahe muru muno bebe. Ngikwira uguo ndari na muhahe niguo. Ndibatie gukwira undu ndona. No nguhe nini? Koguo kiroto kiu ni kiama. No kwa gikiama tondu undu ni wakihani kiu. Nanie ndira makora. Makanyona. Ndamute na kuwe guthie acamania na arume kuma mugie muturire-ini wake. Na no one na nda ndikio ndenda kumuhikia.
urabanga umuhikie ni ngojiri niki kimuti ati na ndaga kwa kimuti ati wewe koni wewe no mute wewe koni wewe no muitu tocio no mute na nĩ mekũhota gũikarania na mũtumia ũcio waku kairĩtu kau etagwo Ngonyo tugatiga kuria mutu no beti tena kumuhikia ni hau nĩ haritũ no ai ngojiri ru auga nĩ haritũ niki kwanja no amenya ũrĩa ngũbangĩire maũndũ maingĩ we nĩ njũĩ wĩ mĩcoro mĩingĩ we nĩ njũĩ wa mĩcoro mĩingĩ no rĩrĩ sister yakwa ndingĩenda thũkĩrio mũtũrĩre wake rĩu niĩ no mũtumia ndĩ nake nona ta ndĩmũthũkĩrie mũtũrĩre mũtumia ndĩ nake ngĩthũkĩria atĩa beti hau naho rĩ niĩ ngĩmũhe wĩra ndiramũhenda rĩu kĩmwetia nĩ kũmwĩka ũrĩa gũikara nake akũmakio nĩ maũndũ ta maya ngũnjiri ndĩrenda kũhikia beti rĩu na kĩndũ ndĩrenda wĩke ngũnjiri rĩ mweri ũyũ ũngĩ rĩ na ti mweri ũyũ ũngĩ hwaĩ-inĩ ũndehere photocopy yaku ya gĩbandĩ rĩu kũithia kwa jeshi oigĩte hena kamwanya handũ rĩu kũithia kwa jeshi haya handũ igwĩte kwa jeshi ngai kwa jeshi nĩtaka mũciĩ ũguo thitima ici nĩ nderwo nĩ ciacoka kambĩ ũcari photocopy ya gĩbandĩ ngai nĩma wĩ brother kwa jeshi no rĩu beti nĩ ngũmũhikia ona twĩ nawe na nĩ tũgũbanga nawe no nĩ tũkwaranĩria naguo mahinda mega yawe mũmĩrĩria ndĩmũmĩrĩria ũrenda thiĩ kũ ngomĩrĩria kĩ ũgaikara na mĩindi nyũmba na mũthuri waku nĩ ũramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ niĩ ndionete na maitho maya makwa nĩ ũbatiĩ kũrora wone tũmĩthiĩre tũrĩa twĩ nyũmba ĩyo na tũmĩtuka tũrĩa twĩ kuo nĩngũtuĩria tuĩria gũtirĩ bata wa gũkira na ũtarĩ ũtuĩrie yani wĩyonere sawa nĩngwĩtuĩria haya rĩu rĩ kenie tũtigathĩre haha nyambe thiĩ nduka ngakeririe nyeni ngũtigĩte hau ũguo no tigage gũikara na meciria maingĩ ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ ethuraga rĩmwe gũkena ũgaikara ũguo kauga reke mathĩna mau mothe mathire niĩ ndĩ sawa kuona ta mũndũ wĩna thĩna ata waikara na ma stress maingĩ ũguo nĩ tũkwaranĩria beti wakĩguo ũrĩa ngwĩraga nĩ ngwĩraga nguonaga ũguo ngaigua kĩondo kĩa hua ngwĩraga ngoragwo ngwendete ũru mũno niĩ ona ndĩrakĩenda gũkũgũrĩra mburoti we tatiga maũndũ macio ndienda ndeto ciaku thikĩrĩria beti rĩu kũrĩa ũkoragwo wandĩkĩtwo tarĩ mĩindi nĩ kĩ niĩ ndokĩte wĩra rĩu wĩra wa mĩindi nĩ wĩra ũrũgama nĩonaga ndadi ũrĩa arĩ mabeca we na gwitũ kwanza tũtirĩ mũndũ wa wĩra nĩ nyonaga nĩwamenya nĩ anyandĩkĩte basi wĩyendithanie naniĩ niĩ ngoragwo niĩ mbeca ciumaga ũguo nona aca niĩ endunie ca ndikwenda ndeto ciaku thikĩrĩria beti andũ nĩ ngwendete ndirarega no niĩ ndingĩkwenda endunie ũndũ wa mamu wanyu nĩkĩ kaĩ mamu witũ eka atĩa we nĩwe mamu wanyu we mamu witũ ndikĩmũĩ nĩkĩ na nĩwe mami witũ hihi nĩ ũrĩa kwĩ mũrũrũ mamu witũ ti mũrũrũ reke ngwĩre mamu witũ ti mũrũrũ nĩ njũĩ mamu witũ nĩ agĩkinya mahinda mangĩ ũguo akahambia cukari na mahinda macio nĩmo itangĩenda rĩu reke ngwĩre githĩ tiwe ũnjiarĩte niĩ nĩ mamu wanyu githĩ tiwe ũnjiarĩte niĩ mamu ũcio ndũkĩmenye na niĩ njakanaga wa mburu rĩu niĩ nĩ ni ndawa ya mamu niĩ ngũmũhoria ũguo takagwatĩra ngwĩra wĩmenyithanie naniĩ netiwaka tiga nake niĩ reke ngwĩre ndĩramba wendete gwĩka atĩa kawĩra karĩkũ wendete beti ngũkũingĩra kawĩra aca ndikwenda tiga kũhenereria ndĩrenda nĩ ndakwĩra niĩ ndirakwenda mũndũ enda mũndũ no kũhenereria beti niĩ mamu wanyu niĩ ndingĩenda story ciake ona ndingĩenda kũigua nĩ atuonete nawe mamu wanyu aca ndũkaria nĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya gwakana ũrĩigua gwakana ndigũkĩmũhoria ndiakũra mamu akanaga wa black niĩ ngakana wa blue nona itingĩ mix nĩ kũhoria ihoragia mamu wanyu rĩ ndikwenda ndeto ciake reke tũremanwo aca reke tũremanwo beti tigana na network kaĩ wendaga network endu ndũkotara njigua ndũgũkũhe wĩra wa mindi nĩ wĩra reke ndute ũcio ũrĩa wandehire kwa hapana beti nĩ ica ndigwĩtĩkĩra ũrute wĩra ũcio niĩ ndigwĩtĩkĩra ũrute wĩra ũcio ndĩ gũkũ hapana ngũruta tu tondũ kũrĩa ndaumĩte ndokĩte kũruta wĩra ũcio tiga maũndũ macio beti kaĩ ũtanyendete
Beti umenagira kiniki itari ndakwira mamu wanyu nie ne waitangienda kuona maisha-ini makwa nie mamu wanyu ni muru mamu itu ni muru ni ngumuiguithia mamu wanyu umuiguithia ki ucio ona ndangĩiguithĩka ndakuhikia no guthama tukathama ku uri mwana wake na gutire hindi ati ungihikia ndimutigithukanie na mamu wanyu ucio ni mamu wanyu ndurenda twike ati aca ni ndikwenda tiga maundu macio Beti nikiki Beti Inyonia wega waku niĩ mwana waku Ngereria kĩrathimo niĩ mwana waku Ngonyeno akwire ati uria arotire muthuru wake amutete akoya ungi we nawe woere uhoro citari horo ona tokurota arakirirwo ni maronirwo urese ni theru riho we turona mwana we na mwana wa mieri 3 acokia thiku we ucio ni akumenya ndio iyo Beti ni akungurana kanero ndio mundu mugeni amwira ndio ni ataragirio mundu mara uhea kirokori kana mara uhea weri nyina ni gututakoro with you Toba utageciriria atiriri no ukue kiroto na undu wa iguru undu munene na ni mundu akora turota utire we haririe ningi ona ikigururirwo ri kawe mundu wa mutimia wa break uriro uti ena tumia atatu ri tia thuri ura ukwambia ku we wiharirie we ikara wiharirie uka kunyonaga na mugate na iria gwika ke undu uka kunyona na mugate na iria kana tondu we utahikaniriirio ni ndikire mwaki Riu kone ni ukihikiriirio ngiraria ingi aya ari kone sayo kuhenywe saidi wira utie kwenda utite maguru mundu mwagi nero abia kanie muhiki ucio ndikwaria ringi sai sinetire na ko iri abo huru kange hau desi dio ria gwika ndira uthi wira ngwika atia tono anyu masai ri kinyuage onore Inyonia wega waku niĩ mwana waku Ngereria kĩrathimo niĩ mwana waku Rauga maundu macio mothe nie nyonaga atiriri thina wa dadi no anga njuire dadi ndamwete dadi ni eritwo njene coco ngeigua kirega fafari papa ni gwikarirwa kwa ikairu ni mama maundu macio rauga brother ri nie ni nyonaga no ni ngeragia kwaria na dadi nginya mama no mama no ndendaga kunjigua rimwe na rimwe ogwe sister ni arokire anora ni ndare mirugira ni kugurana ndoka kuria kwa mathi ucio nake ucio hau na ciana cia thina ni ucio nona riu ona hau kiria urakiona nie rimu ni thiai guikagia kibao riu ndirathie kuma uguo ngithie wira ngaigua edu kana ndu gatigire ona koni cia keki ona nie ngaitigana na ko ngakimutigira igana riu nona ona ndingikuririkana ha nikio kiratuma rimwe no king'ari o kihane to gwenjia kwiyariri ni reke nyuage gacohie kuria mwaitururanira to ni ndikuikira ngui ciene ona kiugo gitikiugite mutindaniri na ngui ciene ekuhana mundu gucuhia kigui matu nduthi uthome Proverbs yo rarutire 26 Proverbs 26 in kamuhari ga 17 nirugete ogu mundu gutindanira na ngui ciene ekuhana mundu gucuhia kigui matu na tondu ni hakwa ni ningikinyite muico muthena mamire brother ngwira nona we ungihonoka ugiko uri mundu mwega muno twirigane wethi kwi mathi o mundu ni mwagire ndugu ri babai mamu ni anyendete ayo boko ndo ni nyukwa na ona tomba twakambura otio dadi arauga ri ndwene ni ndikomborithagia ndurege kara nake go iguru Kwara ate nyina aendi. ni kwega muno ikarathi Thengio. ni wacera Ni ndacera. Riu ajuke ngurore umuthi. ndwagika wega na ni ndiurukite o haha thutha wa mawira haha na haria Ndakena ni gukuona. yes ndeoro Kaigi urona kawe na meciria maingĩ ũũ. Kwa kawe mũrwaru kana nĩkĩ? ndaigua ngoro yakwa igicina cinwo ni marakara Nĩkĩ kĩũru? gatari ngonyo kunjira ati ararotire angarerwo ati network irenda kuhikia Beti ararota na akiru ndaigua horo cio uhiuhitie mutwe muno Beti ũrĩa mũirĩtu wake wa wĩra. ni ngari utiraria horo wake Ayai. He muthenya ndarikara he ndamuonete. Nie. ukona u Nona karugiri ni karia kanyina wacirũ. Manyitanĩte o na u
Network na Betty manyitanite. Na riu wena niguo nawe mugimari waregire ukakonjita nikite makore. Ngai nĩ ndetigagira ndeto itikaume nanie. Wina mane wa monire we. Kumona wega o manyitanite rugiri no nie matianyonire. Ndamonire wega manyitanite. Betty na network. Eri uguo. Kogo titho Betty arenda kuhikio network. Mwana wako atigwo hau na mwana akiria thina. Nawe ucio Betty ure gumwika. Ate. Wa wanyonete utuko we. Wanyonete utuko. Uria ngumwika akwandiko magatheti-ini mothe. Betty riu. Niki arenda guthukiria uria ngonyo mucii. Ndakwira uria gwika ucio muhiki. Ndajui. Urakorwo na meciria maingi uguo niki? Wana nduri kindu uraria ru ndurateithia. Urenda njike atia? Urakorwo na meciria. We wagire kunjita niki? Ndimakore. Urugire na meciria mau ndatigagira ndikauga. Uma wamona ringi ugoka kunjira tondu ona turandeithia. Riu thie. Ni haya ndio ukionani. Ndirakorwo na meciria. Amona rigire kunjira niki? Demon nie marere. Ino broti ni kuri muriki. Ino ri. Ni wakakwaka. Yes. Ruona mari wandiona niki ona gutikiro nyonaga haha. Ithe wa Edu. Korwo atia. Sakwa no ngihetuka haha ndauga ngikugeithie. Okay. Wandakaroda wakwirora haha broti no yakwa nderia mari mage. Andira kira irutaga. Anyita. Koguo na ngeciria atiriri. Ndimiake. Wake tu nyumba. Nyumba. Njake nyumba. Lege koroha mugwanja no ithi. Muthuri uyu we meciria maingi na mega. Ile uko nyumba itirereka muno. Muno. Ndere matirera nyumba. Na ndukakendiganirwo ukiheka wira mana. Thaa ici ndikikorwo ibarua. Ukone kuruta wira ri. Guko kya kuruta wira niki. Itamba uja atiriri. Ati network enda kuhikia Betty. Horo wa network na Betty ri. Ni muritu. Ni ndo iguite muhuhu uguo no menya riu uhoro ungi mundu ndatinda agikiaria no menya Betty ni mwari wa maitu na niko kanini kungira ndingigithi ngiaragia uhoro wa mwari wa maitu ndiraiguite ati ni kamuhuhu ati ningi ni arenda kuhikia ngakiuria no ti uru mundu agikihikia mutumia wake ri gikuyu-ini ni akihotete wa mbere agikirika ati ndui ukihikia ti uru no ndaraigua agikumahikanagia atumia iri 3 na 5 ri nuka ikoragwo na mburi na migunda ya kurimwo na ri kindu ya riu mutige turuta agikuyu no riu ngukihope tondu ni mendainite ri wani kuga atiriri akihana kwa iki uria karina ngwiciria ungiona kinyite hau ri hari uri o totoi murigono wake ni murigono wake ningi agikigua ni ekuhota kurera nginya ciana cia mutumia wa mbere na wa keri ri well uria kwera ni hake teka uguo tatawa ya mahuti ma mate mangiria maiga taigo hare maiga-ini mare hau kio-ini kiu mau tata yo ya maya me haha ni tatwara hau haya Aya oro waku ni mwega wathie ku ndakinya na ha nduka kugura ki no indo cia nyumba gutari ndona reke thie ndicigure ndenda gukuria atiriri tondu ni ndiraiguire kuigwa ki ati we niwe urenda riu kuhikio ni network muthuri wa mwari wakwa katiguo kurathi yakire na thina ati yakire na thina kana wari atia aca ni kuga ndeuga ati yakire na thina niwe mundu mungi kimenya na uguo ti uru we ndona mundu ciana mutumia na mwana umie mboge ciaku na kou uhana matawa ma bara ukaguthukire mwana wakwa mucii aya riu we ngurio nawe mutumia uyu atiriri wauma kuria wothe wauma uke uhe mucene ta ucio ena ngoro erako niki enare ndirakuria atiriri uka
Jora yugo ni. Niene kĩũria ndoria tondũ na rĩrĩ. Ndiarĩ ho mũkĩendana na mũtu. Ndarekia nawe. Kufa. Kekora ciongi. Kama komenda theu. Mũndũ ta mwana mũno. No kingwa bra. Yenda by the way no nile. Gonyoke goko. Ati gonyo. My sister. Bale wala bro. Nikiagirira wa nikitoka gutulira irio. Ikuria ni marahitanirie na network. Ha? Marahitanirie na network. Wa network ari kuoya kaitu karia arathikite meidi gwake. Beti. Gonyo. Nani mo. Yaka muigata akamure goko. Nĩ yakwĩra tiganĩtha cia Ngai cirahutirio guo network thaa icio kĩrĩ mocarĩ. Atĩrĩrĩ bro. Ũrenda kũnjĩra sister egũkũ? Imagine. Nĩ kũhĩtania mahĩtanirie na ti kũhĩtania ndũĩ wa maitho ti wa rũthiomi. Maũndũ mangĩ nĩ kwĩyonera wĩyonagĩra. Wĩ ũngĩona mũthuri guo nĩwe mũindire ũngĩka atĩa? Kaĩ nĩ kwaritũhire na tũgwĩka atĩrĩrĩ nĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka network. Network katika mũndũ gao tija tukibizana nako hau niguo. Brother, ngũri kĩũria. Network nĩ gũkũ gwitũ. Tũhanda atari gwitũ njĩra cia thondekeire ithuĩ. Ũcio kwanza ndũĩ mathĩ. Ndũĩ mamu. We mamu ũrĩa kanaga we. We mũthenya wa tũkore tũtarĩ tũrarĩkia wĩra ũcio. No rĩrĩ, abu wĩke atĩrĩrĩ brother. Ona ndeciria tũgwĩka atĩrĩrĩ. Agũthiĩ ũndũ tũngĩnyita kamũndũ kau rĩ. Gwĩka ũguo ngũiyĩre cabi cia ndathi. Ndĩye cabi cia ndathi rĩ. Ciringi 100 maya. Ũthiĩ ũnyue. Woe cabi cia ngari. Ururumie ngari. Mwakona ko hau baraga kiumĩra rĩ. Ũkaringe. Ngũthenjũrage. Iyo nĩ man slaughter wake mũgũthiri ũrĩ mũrĩu. Nĩ haritũ no wega. Haritũ nawe ndona we nĩ wonaga ngonyo ũrĩa tũhana-inĩ ũcoke ũranjĩra nĩ mũritũ. Ũcio twaherio wa. Hana na ngonyo ni hana ũ. We hana ndathi. Baibagia cumbe hana igua mandĩkĩra cukari ũguo nĩguo tũreka. We ona tũtigana ũngĩ twara ici twara ũyũ. Wĩke ũguo we brother. Network rĩ no nginya menye ngonyo nĩ witũ. Ĩni. Na gĩtirĩ kĩaracia by the way. Ke mũndũ bure mu aracia na kĩ. Kwĩ kĩndũ ĩyo kanda kũrĩ kĩndũ ĩna nĩ yandĩkithagia atĩ meidi hau. Tũthiĩ. Beti wahana atĩa ke mũndũ wĩna meciria kauma na kũkũ. We ndũĩ thĩna nĩkĩ? Ndiũĩ thĩna. Ũnyonaga atĩa we? Na maũndũ inyuĩ mũtikoragwo maũndũ. Maũndũ twĩ namo nĩ kũrĩa mũndũ acagũraga gũkena. Maũndũ marĩkũ? Kũrĩ maũndũ mangĩ gũkorwo ũrigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ mũtũrĩre ũyũ ũrakwendera atĩa? Wakorwo nĩ marĩkũ macio? Ũtorĩtio nĩ andũ 10 kana nĩ makwendete rĩ. Ndũĩ mũtũrĩre nĩkĩ? Ndanorio nĩ twendi. Rĩu we nĩ atĩ ũrauga we. Na nũĩ mwanake ũgwĩtwo Edu wa ngonyo. Edu. Nĩkĩeka. Edu nĩ aranyenda. Na ngiĩte. Hena thĩna. Kaiguo ũyũ. Tika hena thĩna. Takĩrĩ thĩna. We nĩũĩ nyina. Tuma nĩkĩ ũrauga we. Tika hena thĩna. Nĩũĩ nyina ũrĩa kwe mũhiũ. Nyina nĩ mobaya no. Nĩ mwaki niĩ ndingĩenda ũhoro wa Edu no ũndũ wa nyina. Oguo tu. Mũtarakĩendana na nyina na mũrendana na Edu. Nyina ndakaingĩrĩre. We na Edu. Kaĩ mũtũme. Nĩ ũndũ wake. Ndingĩenda Edu. Ena mamu Yohana ũguo. Hoi. Ũrakĩenda atĩ. Ndikwenda niĩ. Ndikũhota inegene rĩu na mĩaki ĩyo akonayo. Rĩu wamenya niĩ kwanza network nĩ kai. Network ĩna. No we reke niĩ reke nyambe thiĩ. Nĩ mbica kĩranjĩtie. Rani, niĩ ndĩ na thirĩ wa kĩrabu tanegera 742 ciringi 2 nĩ cia kũrĩa thĩti. Ngũhe mbeca icio ũkarĩhe njohi. Thandũ njohi nĩ kũheanwo heanagwo baba. Nĩ mũtongo.
Bisa kwa cia kunywa njohi. No kuna ngera murio. Uka mbicana. Mlevi eki heha hituke. Unyuire nginya kiroko mundu uyu. Ndio ndaigwe wori umwiraga atigane na njohi. Abotumie umeni mukuru. Arogira ya bejire muthore. Kae mundu agikura nderagwo. Dadi. Ega basi kwa kutige na ndu. Atiri Mlevi. Ni mbeca cia. Ndakwirire ni mbia ciaku njohi ndiri. Mundu akinywa njohi na mea kwa utha mbia ciake. Ndio gukome mbeca unywe njohi ciaku. Na githe ndadi nduramuhete mbeca ingi haha uguo magana meri angahwae. Ngero akiona hana. Mbeca uratwire kwa bra. Cia dunia no agesikiria gake. Ile ndurona. Ndadi ngukwiraga atiri. Na hari uguo kabiacara karia ndirambagia hari uguo ri. Ni karabaurire. Ndirendaga 5,000 uguo. Kindu 5 uguo. Thie njoe tumatirio tu nigetha nditurehe hau. Nona ni let sigi mamwe adwere thie 5,000. Une kiru nake. Ne nyuma icio hoho na kandi ko gari yo ya. Ne ubesa no hero besa cia njohi Mlevi haha uguo na ningetie mbeca cia wira. Wirore toho ukaga hari uguo kanjira ni urenda kindu ngawikia 50. Keo tuone kana na biashara ni wamirutira matuini. Ndutigane na njohi wone kana ndadi ndagukuithira biashara. Ya njohi jiki ate. Mlevi njohi ti njega. Tamwire murio, tamwire. Njohi ti njega. Tuona tukaira andu igana guku tukionete makinywa njohi. Na tukona maica mao ria mathiaga na mbere. Mlevi arari mundu mwega muno rira atigite njohi. Manita. No kumbaya ningi acokire njohi. Mlevi wa hana ri. Tiguo, tigiko, tiki. Mlevi. Ndungiguo ria ndadi arakuria. Ndio ana ule kahikania ri. Tabokire we. No igua ndadi ha, no igua ndadi arakuria. Na ndadi ajite ni agucariria we. Riu agucariria iro thiu kamuconorithie na kugu makambuni-ini maria rutaga namo we. Kwenda. Ndukwenda. Yera. No gutinda ukukira una. Ndio kumafia na kumambona fafa muhe pesa. Rebe nyakoni ni mare. Ya, reke ngwire. Tugukorona maitho uguo. Tuona maitho uguo, tuone haria njohi igakumireria. No igua. Ni tigana ni kigo ga njohi he mundu uri urakua. We ukurigia there mwana fafari. Ligiai. Ndendo ukigwa ria kwari. Ni ndamwira atiriri. Mbia cia njohi ndiri. Keheria maguru haha. Na Mlevi tutikamenyera ni ugura amenyera we. Ndikwenda bara guku mucio. Nanyita. Ndauga atiriri. Mbeca ni kugwethera. Niguo. No ni mbia cia njohi ndiri. Ma. No. Fafa besi po. Teka ati ndadi ni wina cabi ciaku cia kiria. Ndutathi uthambirie ndadi ngari hau ni nguka ndikuona. Ndakahutia ngari. Reke athambie ni ngumunengera na kone wendia gake ni mbeca. Ndingitikira hutia cabi cia ngari yako tondu eguthia anjutwarithia ringi ndira kuu. Start. Marai komire. We Mlevi. Ndadi ndangi uthambirie ngari ndimuikio na kone twendi. Ndakwenda ndingitikira hutia ngari yako tondu uyu ni eguthia room ya kuguthia kana ku. Ni ati. Papa. Agagore dad. Ni edu. Aiko tukinya ni thite yo hau. To my brother. Ndakuhitiria brother. Not my brother. Ndadi ni nda. Ni ndio bela nini? Awitie green. Arathwa ni ndiri murugo. Arathwa ni ndiguge tutwanire atira rena. Nira ndacoka kuria ngikaraga. No na iye. Gumenywa nginaira Gathiga. Ni thengio. Anengera ngiri icio 5 ni gutia ate. Ndio nywe biũ. Ndio kuna rĩngĩ ndũkanyue rĩngĩ ni. Toa! Mũgera Edu. Edu no aithĩria. Ngai. Edu. Akũrĩkia kĩ? Edu. Edu. Thiĩ wĩra maku agwethere. Thiĩ wĩra. Edu. Edu. Ngai tuana. Nduona rĩu wĩciragia ndadi ararora harĩ. Ngũtagĩra maĩ ma gũtwara nyũmba. Rĩu betigire ngwĩra thĩinĩ. Ndĩrenda gũkũhikia. Sikuhikia. Nĩkĩ kĩũru nawe? Hatakĩrĩ kĩndũ kĩũru.
We, ta ndigitia mutumia wakwa ngiumira au ngiuga niki ureka yakwanirira we Beti ura tutuikete na nda yako matiga icio ndeto imwe ciakwa riria nguta we uranjikia thina mwe mimi nyatenda ukuhiketa ndio gutuka Ngai Ndomina maka we mutumia wakwa ndari guku etoro ndaigua wega tiga wana tiga Beti eto akimakire bedroom yako ya urandehera giconoko kihana atia giconoko kiriku uka kunyitanyita gwaku nja kama kio ni kibetu ndaga kunyitire ku ni ndukunyitira gwaku nja ni ndikwenda ukorwo ni mutumia waku haha tiga na nini niki we ko taiguaga tiga guo yako kokire kwa niki no nginya nditigire we menya atiri gara ukuhikia aca niki ukio ni gwendete ndako ire wira niki tiga niki urahakara ndirakwira ma we nginya tuni nduri ire kuwa gwaku na no mitugo niki Beti ukio ni gwendete niki ndokira haba tiga kiria ukio wina nda yako niki nonenya kegwire Beti ndio ciakwarĩria haha ukitisha kwaria no Beti nginya ndirisha nĩ hingũre tigaga icio we mutumia ucio toro wako makia niki konyonu wa oya cia kana toro we waumana na gũkũ nyũmba gũkũ nĩ gwakwa nĩndĩramenya kũrĩa mũndũ wothe arĩ tiga niĩ ndikwenda ndeto icio gũkũ gwaku no tige na nini tiga reke ndute wĩra wakwa tiga kũnyitanyita yani nginya nĩ ũkũnyita ko hana atia rĩu nĩ wakĩigua ndari ũguo ndĩrakwĩra gwĩciria maũndũ mothe nĩ magũkĩagĩra rĩu rĩ ndakwĩrire mbeca nĩ gũkũnengera one mbeca kũrĩa njĩ ndwanangaga no korwo mbeca nĩ gĩthiĩ gakĩgwa no nĩ kwenda warie mũrũ wa nyũkwa nĩngũmwarĩria tondũ njohi ĩyo yake rĩ ndiona kũrĩa kũmũtwara no nyita nĩguo na maitugu ndanangenia iyo karĩa atĩye kamamu nake ũrahingire bamĩrĩ ciene rĩ ti ũndũ mwega mamu no nyita tondũ rĩu rĩ athiĩ kwa netiwaki nĩ ũndũ wa mũitũ ũgwĩtwo Beti kaiyeka atĩa Beti ũrĩa ũkoragwo andĩkĩtwo nĩ netiwaki tanga Beti network ĩrĩa kũmũhikia netiwaki atigane na ngonyo acoke gũkũ ũguo ahikie aciguire maitũ ũguo ndio ũracibutire nĩkĩo ngonyo arĩ gũkũ tondũ ngonyo akĩrĩ gũkũ nĩ rĩcio ũkĩũcera ngonyo nĩ okĩte gũkũ ũguo nona nĩ ngĩciria tawe rĩ ndĩciria okĩte gwĩka atĩa gũcera maũndũ macio mangĩ niĩ ndigwĩte ndaigua nawe cikiumĩtĩra maitũ ũguo nĩwe mwene ũhoro ũrĩkũ rĩu kũratuĩka netiwaki arenda kũhikia Beti arakũhikia Beti mamu arauga atĩa maitũ kũrakĩte thĩna mũno gwa ndangĩhika ona nĩ hau ndingĩtĩkĩra ndari tondũ rĩrĩ angĩgĩte ngonyo atĩ ahikie Beti na tũĩ mũtumia wake nĩ ngonyo atĩrĩrĩ nĩ mũkwenda netiwaki ũrĩa gwĩka kana mũndũ ũrĩa kũhikia kana abana mũndũ akĩrĩ na mwana ũyũ ngonyo arĩ nake ĩti wa netiwaka ndandika ũngĩcangia mũndũ agũkĩingatĩre mũrũ mwarĩguo haha acoke gũthiĩ acoke nyũmba ũndũ ũyũ nĩ choice yake aikĩra kũhikio na atumia erĩ no ndĩkĩmũria hau ndingĩtĩkĩra ona niĩ ndaniĩ ndingĩmũnga mũkono tondũ hau ona manyitana maitũ ũguo aingate sister yakwa oke gũkũ tiga mĩciĩ yerĩ hapana hau ona niĩ nĩ ndarega ndingĩtĩkĩra ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ aya ũrũgarũte ta maitũ ũguo atĩ atona nĩ warega rĩ kawendaga Beti abana ndandi ndimwendaga no ndũĩ mũndũ no mũndũ angĩkĩnyenda nĩwe ndingĩkĩra ndandi mũndũ no mũndũ ndũĩ ningĩ ndũgakorwo atĩrĩrĩ no nawe nĩngĩkarĩria mũno niĩ ndirakena ũguo ũreka Beti nĩ ngwendete na nĩ ngwĩraga kwanja rĩu tiga ngonyo ndĩrathiĩ kũmwĩta thaa ici tũkũmwĩta ndĩmwĩre ndĩrenda gũkũhikia mbere yakwa ndĩ haha njĩra ũrĩa ũrenda wakĩigua kororia ndigwĩte ũndũ ndĩrenda kũhikia Beti ndũgane ndĩrenda kũhikia Beti ndakũrehire gũkũ ndakũrogotire na kũu ngĩkĩmũrogota ngĩkũrehe gũkũ wona ũthũkĩrie mũciĩ ndĩkũhikia Beti network ũguo nĩguo wona wega kĩrĩ ũru mũndũ nĩ ũru wendo wahikirio ndiakũhikirie niĩ ndĩrenda kũhikia Beti
na mwana waku wa mĩeri 3. Gũtirĩ ũndũ, nkenjire mwana ũyũ na gũkũ. Ũthiĩ. Rĩu kũhikia nĩkĩo ũratinda ũkĩmakĩrĩria. Maũndũ maya nĩ maũndũ mahana. Gũtinda ũkĩmaka. Rĩu-rĩ, niĩ ndamba gũkinyana haha kĩama ndware mbeca ciĩho atumia manjetereire. Niĩ ndiendaga itherũ na mbia cia atumia. Ici ciama ciaku tondũ cia maũnjĩra ciama cia marĩ. Na waheho mbeca ndicionaga rĩ, ithiaku. Kakũ hĩndĩ mũtumia akoragwo na mbeca. Gũtirĩ. No nĩ ũnjithagia mbia cia kĩama ũtware. Athuri akĩrĩa kũhe atumia mbeca. Na watumia ciao rĩ, tũtikoragwo. Tũrĩ ũhĩga. Rĩu-rĩ, niĩ ndecire gũthiĩ kĩama gũtwara mbeca ciĩ hau cia atumia. Rore tiriri. Ciama ici no cia mũthiaga rĩ. Na mbeca ici ndicionaga rĩ. Kakũ hĩndĩ atumia makoragwo na mbeca. Tũtikoragwo. Cia kĩama cianyu waheho twarako. Rĩu nĩ ngũre ndũ. Rĩu wathiĩ kĩndũ ũgũraga no ndũ. We. Mbeca, we. Tũtige cia mbeca. Mũrebi mathire kũ? Tondũ ndĩra gũti mũndũ ndona gũkĩroko. Mũrebi-rĩ, na ithe ndarambirie kũnyua. Rĩu niĩ nguga atĩa? Niĩ kona ndikwenda gwĩciria ũhoro wa mwana mũgima. Ndĩrekire kũmũhe mũhe mbeca biũ. Ona icio cia kĩama wagĩra rĩ, ngĩmũrehere. Ndingĩ ndũngĩkazĩra mwana atĩ nengera kĩndũ ndũkũmũne atĩ ndakanyue, ndanyue. Niĩ nĩ ngũmũhe. Na nyiroke ngwĩre. Nona rĩu nĩagĩte ona inajiti kwa gĩko. Ndũkananjĩre mũthenya ona ũmwe atĩ njĩke ũũ kana nĩ ũndũ wa mũrebi. Ndũkana ũkanjĩra ũndũ ũmwe nĩ ũrakwĩra. Akiugaga athiĩ kwenjwo. Rĩu ndĩkĩmũbuata mũthuri mũgima atĩ ndigĩrĩre nĩ enjwo. Ndũthiĩ mũrĩre kĩnyũthi. Ciringi thate. Ũcio wĩra ndikũruta wa mwanake mũnini na ndute wa mũthuri. Wĩra ũcio ndingĩruta. Sawa. Ona thaa ici nĩ njũĩ ndĩ hakuhĩ kũhũrĩrwo. Na ndĩratinda ngĩkwĩra ndĩrathiĩ kĩama ũkambia kũnjũria. Ndũgĩthiĩ ũrĩti thiĩ kagũtinda haha ndũthiĩ. Weri. Niĩ. Kĩo ngũhũraga. Atiga mwana nau. Ume haha ũthiĩ nginya kambĩ ũtige mwana tondũ etaro. Uka. Niki. Ndĩrakũria watiga mwana nau tondũ no gũthiĩ ũragĩkinya ndũngĩrĩkia. Kota kuona gĩtĩo mũndũ ũyũ. Mwana ũcio nĩ wakwa ndĩika. Ũranjũria ũyũ kĩũĩ ũrĩa ingĩ nĩ kĩũria gĩa kũnjũria. No akorwo waku. Niĩ ndienda gũkuona. Thiĩ umagara ũgwĩcirie na ndĩgũ na ndathiĩ gwetha ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ũguo mwana ũcio watiga kũguanĩra wĩbange na. Binatake kita nari kataku.
Ngonyo. Kwega. Nikariki urakarite uguo. Ndenda kungina kundora na ngina kungeithia. Twageithia dada ni gagukugeithia. Kana ke uguo kana no gwitikia witikia no ni ndakiigana niki urakarite uguo. Ni maundu. Mariko tahe njigue na hota guteithia na njira ingi ka uguo. Ngwire tondu wendete meceni uguo. Njira tu. Umuthi network thaa ici ona ti umuthi thaa ici. Ndamukora na Beti hau. Mageka atia? Mberethi-ini. Network ni mundu wa kunjira ati arenda kuhikia Beti. Okay, ni ndakwirite, ni ndakuhenirie. Ni ndakuhenirie. Na riu gwathi atia? Tamaka twina mwana wa mieri 3 alafu ndehero mutumia wa Kayarume mathukire atia? Etekera tukwaria, ndahota guguteithia. Kayarume mathukire. Niki? Niki uratinda onjuritie niki ile ndia kwira niki kindakaritie. Atakire othe waku athuka ni othe mathuka. Wethi nako. Tathi kwanza. Ndenda mucemenie. Thi. Ndungia kithinuka ukihorere. Tahe thimu yaku hurire mami. Urahoya thimu yakwa kai yakueha. Ndariganirwo nyumba. Keguhe tondu uri ukiri murata. Na ndiri password. No akori. No wikwira. Ino ina ndiri na credit ke. To ngombe. Ni ndakomba na ndugakiarie na ciothe. Niki? Hello? Hey mom. We moshi. Kai mom ni kwanza ndenda gushoka moshi. Tamaka netu akijira ati arenda kuhikia Beti. Umuthi thaa ici. Thiete nduka. Ni uroka? Sawa basi ningugweterera. Sawa. Thank you. Mamu ani riu arauga atia? Niaroka. Ni aroka? Nitigukiaria. Sawa, thank you. Mundu angikuona ugithoma ngatheti twaurio menyete bururi kuma muico nginya muico. Wacoka no athikia mawe. Kariki kai mbeca kariki akire gutwara mbeca na gucoka. Kanguthiaga gwika atio ngi. Ndakora ngugirite ki? Ndaike umba ndaike guthi ugucoka ati ni wathi ni watwara. Atiriri, kawe ngatheti no tokorwo guthoma utwira na gwathi oge na Juma muthi na muthenya ucio ngi. He. Mero atakiama. Ate? Kiama makwira atia? He, kiama ri. Kiama no bia ndaneana. Bia ndaneana bia. Eni. Wero kaheo ri bia. Mbeca ni ringuria giki kiukite. Cia kwa icio. Na this time wanegero mbeca undehere bia. Ndia gukuona mbeca icio. Nĩwaigua? Nĩkĩ una wasiwasi no? Ndauka niĩ ndĩ mwana atĩ ngahũka. Ũrahĩngĩcithania nau wasiwasi cia andũ. Kariki wona ndaike na wathi uma wathi. Nĩkĩ ndona? Ndona kĩ tiga mbeca ndaneana hau nĩkĩ kĩngĩ ndona andũ. Ukiuma wathi wina gikeno riu nginya kwari nduraria mundu ekwariria urorete thi ureciria mbeca icio ndanera ni mbeca nini na ndiramenya kana nginya kiama kiu kingi ni manini nguheo igua ndina stress muno kare higo ya mbere kiria ukuheana mbia mutumia ungi neraingirire kiama mweru no cio ndiramwihoka githi ukindehere cai nginywe ndigwitinda aje rambe huruke ni cai urenywa ndahumuka urahumuka kana ukige ngatheti thi wikire cai tondu ni ndirenda kwamba kuigua ni ndirauma reke ndihuruke ikona ate mutumia wae ndune ni wathuka atiriri kuingira oguo makinya maigana ngiga ngatheti haha ndukoreretwo ni kindu ingira makinya ukonyite cai nyua ukurio nu
Ni sawa. Nage woko njirite kurakina. Nyukona. Njikirira mundu na ni mugima tawe ri. Ni arute wira onake. He. Kari urathoma ngathĩti. Nĩ thoguo gũthoma gayo. Ĩno. Haiya. Wathoga ndĩmwĩkĩrĩre cai. Anjĩra ehe atĩ ndakongie ĩkĩrĩre. Dadi. Ekĩre cai. Nĩguo anjĩra ndakiuga he nĩ akĩĩkĩrĩre. Rĩu my sister nĩũĩ ũhoro ũyũ waku na network ndũrangenia. Rĩu nĩkĩ ningĩ? Wĩna ma ũrenda gũtuĩka mũtumia wake. Rĩu hau hatirĩ ũndũ hokaga tondũ ndĩna nda yake. Niĩ ho nĩ haritũ no rĩrĩ nĩ ũkwenda wĩcirie ũhoro ũcio. Ndĩreciria atĩ ũngĩ hatirĩ gwĩciria rĩngĩ. No menya tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũroraga igũrũ tiga ithuĩ tũrĩ erĩ. Nĩ ũguo? Rĩu ũrenda njĩke atĩa? We ndũrona gũthiĩ kũ ndĩna nda yake. Ndũrona thĩna ũrĩa wĩho? Hau onokorwo hena thĩna no ndirona thĩna. Rĩu rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ, tiga atĩ nĩ njũĩ network ndangĩkũrete down. Network nĩ njũĩ we nĩ responsible na nĩ njũĩ no akũrore wega biũ, no nĩ ũkwenda wĩcirie. Wĩcirie kĩĩ? Kana nĩ ma biũ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ kana ũkĩmenya ũrĩa gũikara. Wa mbere niĩ ndingĩtiga network tondũ ndingĩrera mwana ndĩ wiki. No na kũrĩ ũguo nĩ anyendete. Hori ona nĩ aranjĩrire na nĩ arokire kũrĩ niĩ ta mũthuri na aranjĩra na nĩ aranjĩrĩire nĩ ekũndwarithia kwa jeshi. Na ndĩrakenire tondũ mĩramba ĩno ona ndigũcoka gũkua. Mĩramba ĩno ũhoro wa kwandĩkagwo gũtwara mĩramba ngathiĩ kwendia rĩ ndigũcoka gũkua. Nĩ wakĩona network ti mũndũ mũru. Rĩu rĩ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ nawe wathiĩ kuo wĩrutanĩrie. Kwĩrutanĩria kĩ? Gũtuĩka mũtumia mwega. Ti ũhoro wa gũthiĩ gũtuĩka kĩhangara kĩa mũtumia. No wakĩnyenda itarĩ mwega. Kwanja na ũnjethere kairĩtu karĩa ndĩrakwĩraga karĩa ti gũtũraga haha ndĩgĩcoke mwĩrugĩri. Waigua? We ũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũkarehe hwaĩ-inĩ kwanja ũmenye nĩ ngweteire ta reke ngahe ng'ombe mĩramba ĩno nĩgetha heo magana macio merĩ hwaĩ-inĩ. Agĩire kĩharo kĩrita we. Gaka nĩga ĩno wandĩka haha ingĩrakĩenda gũthoma. No wandĩka? Na wewe tuoga ndũrona baithe mamu karĩ kũumire gũkuma kĩroko. Niĩ ngũtwarĩte mbeca cia kĩama na gũkũ kũrĩa atumia. Mamu no ũteng'ere wĩ mũhiũki wa ndwĩkire Usain Bolt. Ndĩrakuona huo. Atĩ wize? Usain Bolt. Niĩ reke ngwĩre. Nona wonyonire mũhiũko ũguo. Ũracida haha imana mbia cigana cia atumia. Ngiri cia 50. Haiya. Rĩu nĩ gũcihiũkia na gũgĩcoka.
Mamu ngwira na ndujikagia nginya kindu. Icio ciothe. Akiri ni nguria kiama giki kiki. Aya. Riu nanyenda mone ndi mutumia mwega wa gukihingia irikaniro. Ndugeke atiri ma. Ugurire murebi ona konega kibikibi. Ateka kibikibi. Eni. Ai gudreciria tondu ne aranyua muno ri. Ndimugurire okanyamuka mukipa busy. Ndoire uri ndaigure ndadi akimwira akonda gutiga gwika ati kunywa njohi. Ndaricoka kumunengera kindu ni mwana muciare ndateagwo. Kafomu kiri ogu mama. Na nejwe ni umwendete tiguo. Edwendete my brother. Mama. Arikeki. Ati no wakua. Ti gutire mundu okuete. Ndaigua ugatia. Ti ndona ici ni thimu njore haha. Niguo mama. Murebi. Katia. Ndia ikwira omwe kumuteithia. Ngumugurira kanyamu mugurire kanyamu atigane na njohi. Atigane na njohi na ni atugire muno. Ndia guku. Ni cai igekirira hau ndakiuga atiri. Akenyue. Ona ndirenda ndeithie na ngari hiuke haha broad. Ni agwitikira. Ndangi Ndia koragwo nyendete muno ni na ndaitu koragwo tuiguithanio ta kindu kingi. Ndukiingire mwaranirie. Nikiria uiguaga kiwendo kia gikwana mukungu. Ndiraigua rugari. Ingire hau mwaranirie. Kiroko mama. Ona ndete kuingira njoe kiondo. Ngagicerere ngonyo mwari wanyu kwa. Ha, ni wathi guceria sister. Ewe ndirathie kuona. Undu ukimungeithĩria muno. Kana no tuthie nawe. Asa, wathie ku. We no ndithie thoko ndimukuire marigo na ki cia mwana. Njoke ru ngikiumagare gukimuona. Niguo. Ngeje kiondo we. Ni nani ri? Ngwamba gukinya buroti. Ndoka ndigugituira. Eni. Kana njoe cabi ngumagarie.
Mama mbona network ajerire arenda kuhiki uyu. Omothe makubanga na kunjuragira mwana. Aye murega. Nikitari na mbere gukora. Takira. Ole. Ana guthukia mucio. Ona mutumia wayo ni mwana wakwa. Kama yetu amera arenda kuhikio. Ole gorage mwana. Ole. Gorage mwana ni geba. Oye, Kainiera undu uria umakitie ni uriku. Sasa ni anagonyo na haha ri. Ni ngano iria he. Iriku icio tahe tondu Ndamba kumuiguira tha. Niki? Niki kegwathi atia? Aranjira atiriri. Muthuri wake ri. Na mwirutu wao wa wira ri. Amwirira atiriri. Ni riu network ni arenda kuhikia Beti. Network yahikie Beti. Mwiritu wa wira. Niki kiramuingirire? Ni ndinamenya kana ni ngonyo githukite. Arakiona wega acagure Beti. Ni ndinamenya toni oriroi. Ona agikarite miaka igana. No adioi. Ivyo na eto umake. Kiu ni kiundu kihana ate muthuri waku ahikia meidi. No wetekere? Ndingetekera. Ona giteo kire ndirahete muthuri ucio gwitwo network ni giagithirira hau. Ndagiko uguo. No ti wega na hanini. Ke wina ma? Twacemania nake na haha no nguhenie. Ndungihenia ni ngwitikira. Ona haria mundu ongagira cumbi icio ndinongerera na kanini. Network. Ahikie Beti. Ucio ni uriro. Ndatigirira ahurira mamu wao. Amwita mucii. Mathi marie ni ndio mathie marie matue cira ucio. Mlevi. Wewe ukira. Mndike edu. Edu. Nenda sio muriu. Nesi ukomete hava kiroko. Niki my brother tuana gino. Mlevi na ali nao. Dole triri. Nenda sio we muriu. Mwe. Kiroko ni ndauma guku nyumba mucii kwi nyukwa. Kwi maitoguo. Akajenda nginya saida ngihe. Giza ukinya handa kona unywe njohina wako mabara gatakazi. Avere. Umusaire oka kukigia niki nini ndina sai. Mlevi ko igetiri ugatiga njohi no ri. Niki njohi ya gwikire niko gwarogiruka na ndu. Ni stress ya nyustomaga muti tiagane na mukuru. Musoka mutu ya thayo lawe tia pesa kae dikanyo. Wira kwa ni ukuhea pesa na uthio kanywe njohi. Mlevi. Murwanyu kwa ri enduri nona atanywa njohi. Nikwenda gwake ni kukugia kia gikunywa na kuhara nirathukumire tene ndikahika nini. Niko togete i. Ni nywa ya utogako. Leke ngwire. Tio abe kunywa njohi. Na nduko wa muico. Njohi yana nyuo. No tura manyua njohi kwa maroraga. No. Dira bere nyua biu. Ndakura njohi biu. Nyua biu. Koma ufavaini. Mbona tida ukinegenia mundu a nini waikirika ni mami. Zoko tida ukinegenia kunegere sai ya. Ni wakora ngiruga sai. Ya tida mukeste gakwari. Kainyoni awega waku nie mwana waku. Engereria kirathi